Mutongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta hamwe na First Lady Margaret Kenyatta ni mathire bũrũri-inĩ wa Rwanda rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrũgamĩrĩra Kenya harĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mutongoria mũthure wa bũrũri ũcio Paul Kagame. Na aumagario nginya kĩharo-inĩ kĩa ndege nĩ atongoria a iturwa cia igũrũ thirikari-inĩ, amwe ao marĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa ihinda Fred Matiang'i na mũnene wa mbũtũ cia bũrũri Samson Mwathethe. Ũnyitanĩri ũyũ wa mutongoria wa bũrũri igongona-inĩ rĩrĩ ũronania wĩiguano wa bũrũri wa Kenya na andũ na thirikari ya Rwanda. Hau gabere ndũmĩrĩri ya kuma Kenya kũhĩtũkĩra Uhuru yaugĩte atĩ gũthurwo rĩngĩ kwa Kagame nĩ kĩonereria kĩa ũrata mwerũ na ũnyitanĩri gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, na oho akiuga nĩ aratanya kũrutithania wĩra nao harĩ ndeto ciĩgiĩ ũgitĩri wa kĩmabũrũri, wĩiguano wa kĩmabũrũri na ũthii wa na mbere. Atongoria aingĩ a mabũrũri onao nĩ megwĩkinyĩtie mũciĩ mũnene wa bũrũri ũcio nĩguo Kigali. Amwe ao arĩa megwĩkinyĩtie ni President Sassou Nguesso wa Congo, President Macky Sall wa Senegal, President wa Zambia niwe Edgar Lungu, President wa Niger Mohamedou Issoufou, Hage Gotfried wa Namibia na Ismail Omar wa Djibouti. Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, thank you Kagame, thank you Kagame, thank you Kagame, Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, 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 Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, thank you Kagame, thank you Kagame, thank you Kagame, Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, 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 Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, thank you Kagame, thank you Kagame, thank you Kagame, Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, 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 Paul Kagame turi kumwe nawe, thank you Kagame, thank you Kagame. Kagame aracagũrirwo kwa itĩna rĩa gatatũ ta mũtongoria wa Rwanda na kura nyingĩ gatagatĩ wa iria ciacungirwo mũthenya wa gatano nĩguo Friday tarĩki 4 mweri ũyũ wa August, iria ciarĩ gĩcunjĩ kĩa 99 harĩ 100. Rĩu Kagame arahotire mũng'ethanĩri wake Frank Habineza wa kĩama kĩa Democratic Green Party of Rwanda, kĩrĩa nokĩo kĩama tu kĩrĩa gĩhetwo rũtha kũrũgama ta mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio. Kagame harĩ na mĩaka 59 na akoretwo wathani-inĩ kwa mĩaka 17 rĩu, no mũtongoria ũyũ nĩ waikare wathani-inĩ nginya mwaka wa 2034 kũrũmĩrĩra gatiba ya bũrũri ũcio ĩrĩa yagarũrirwo mwaka-inĩ wa 2015 kũhĩtũkĩra kura ya mawoni nĩyo referendum ĩrĩa rĩu ĩhete Paul Kagame ithenya rĩa gatatũ kũrũĩra gĩtĩ gĩake. Mamwe ma marĩa mũtongoria ũyũ aikaine na mothĩ ng'ima atambũrĩtwo na agatũgĩrio nĩ gũteithia kũnina ikuũ cia ũnyamũ nĩcio genocide mwaka-inĩ wa 1944 na gũkorwo arũĩrĩire ihoto cia atumia mũno, kũrĩa aingĩ a bunge thirikari-inĩ yake nĩ atumia. Mwaka wa 2010 Kagame ahotire na gĩcunjĩ kĩa 93, ũguo nĩ kuuga atĩ arongereire kura ciake na gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ 100 mwaka ũyũ. Bũrũri wa Rwanda wĩna andũ milioni 12, no arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia kura nĩ andũ milioni 6 gaturumo 9. And weeks preceding our elections, there was an onslaught of bad press reports. Confidence and mindful of the responsibility you have bestowed upon to meet your expectations. Ngĩribotera Gĩkũyũ-inĩ, njĩtagwo Zipora Kariuki.